Ateithagia ciana ina mawathe, agĩgĩthiĩ kũndũ akĩigĩrĩrwo kĩana kĩande na akĩrĩra, agĩcoka akĩria kamera ĩyo ni kamera ĩyo ni atekũmenya he mũndũ ũngĩ ũthire live TikTok haha kamũtanakia kamera amba gũtiga kũrĩra, ekũrĩrĩte biũ maithori makauma na tũmũĩ na kũrĩra tondũ arĩhagwo kũrĩra, yani arĩ aheagwo, yani andũ mamwendete nĩ kũrĩra, yani nĩ andũ nĩ maiguaga tha ng'ania tha nyingĩ mũno tondũ okaga akĩrĩraga ũrĩa tũkĩte gwĩkagwo nĩ Virginia mũtekũmenya nĩ master class. Rĩu rĩ, nake mũtumia ũcio nĩwe ũrĩraga biũ Kenya, nĩ mũrĩri njorua. Rĩu agĩũka akĩrĩraga akĩrĩraga, akĩcokia kamera ĩyo ni kamera ĩyo ni arĩũria kamera ĩyo ni ake andũ mwakei kamera ingĩrĩra atĩ ũguo wothe na mũtigwakĩtie kamera. Rĩu ndagĩka o ĩyo rĩ, mwenzake kumbe ima TikTok live no matiakĩtie ya ũyũ nyina akana na ya mũhunjia ũrĩa ũkire, no ũyũ ũngĩ rĩ, ĩ John Te nĩ John Njathĩ, ũyũ ũngĩ rĩ, ũyũ ũngĩ ima live TikTok andũ makĩũria ala kumbe maithori maya mothe matikoragwo me ma Ngai, naguo tũrĩraga makĩrĩra magĩcaria andũ kũrĩa makĩrĩraga nĩguo tũtũra tũrĩrĩte, ĩtagwo master class andũ me wĩra ya mũkamenya andũ me wĩra nĩ mũkamaka mũno. Ambire gwakia kamera. Reke hũre ya kĩrĩa ĩ ya reaction, tondũ ũcio nĩ reaction mekire, nĩ ekĩirwo reaction na agĩthekererwo mũno nĩ tondũ andũ mamuonirie nĩ mamenya andũ makorwo me wĩra ũrĩiguaga maithori makĩrĩrwo nawe ũkaruta maku, ndũgacoke kũrĩra ikara ta mera iguaga mama yo ĩno ĩyo. Na tene tũrĩ anini twatũra twĩtĩkĩtie njaruo ci wendo mũno, njaruo na mbaruya makuĩrĩrwo marĩraga marĩraga, twakũrĩte tũĩ ũguo, kumbe metagwo mourners, gũcaragia andũ arĩa moĩ kũrĩra piũ na mũndũ ata atĩ atua kũrĩra maithori megũitĩka o wothe nĩgetha arekwo arĩrie andũ. Mourners nĩ kũrĩhwo marĩhagwo, na he mũtumia ta rĩu ndaiguire ũtarĩ na ngiri 20 ndangĩũka kũrĩra gwaku. Ũcio Kayore, Kayore njiguaga atĩ marĩhagwo kuma ngiri 20, 10,000, kana ũkamũne 100,000 agwetherera mourners arĩa marĩraga piũ marutia mbu haha kona ĩno makarigie gũthiaga na mũndũ ũĩ kwati tũtiekũrĩte tũĩ ithuĩ tũĩ mũgĩkũyũ arĩraga nĩ ruo na twarĩraga gwĩtagwo metagwo professional mourners, nĩ mandĩkwo hau nĩ nyini mũndũ ũĩ kũrĩra e wĩra mũkanyitaga maũndũ maingĩ nĩ master class. Mũigue maũndũ mangĩ tũgĩkamenya Gĩkũyũ twatũra twĩcirĩte andũ marĩraga nĩ kĩrĩa na tiga ũigue nĩ athekereirwo. No Ngai. No ĩno ngari nĩ kĩ kaya aranjita na mahoya tondũ ndatua kwaria ake ngacenjia. Anyitĩte karo. Anyitĩte na ti niĩ, nĩ mawoni marĩa ndonire Facebook tondũ hingagĩra rĩmwe rĩ itarĩ mũgũnda. Ai, ai, ehe. Na Kiambu maraiga mũndũ no no ngari. Ehe, okay, agĩthiĩ gũteithania. Agĩthiĩ gũteithania agĩkora kana kau kena situation njũru mũno. Haiya. Nĩ mũrĩri we na nyacho ya nũngari nĩ kũrĩra nĩ arĩraga mũno, no rĩu harĩa hamakirie andũ rĩ, nĩ kũrigwo kana nĩ maithori genuine kana nĩ kĩ. Haiya. Ĩ arĩraga tuge woi Ngai Ngai ũguo akarĩra ũguo. Akiuga kĩaingĩra live na nĩ kũrĩra arĩra akĩamba kuona live, oi Ngai take ũingĩre live ati niko live, woi Ngai nongaria kwenda arore hau agĩe na cameraman professional aringagĩra live mbere. Ambire kuoya gaburĩki nĩ majini ũrĩa ũkorĩrĩte wacoka ũkona kaũndũ, oi Ngai wawũria Ngai Ngai ingĩra live ke ingĩra live live agĩcoka wa kũrĩra rĩngĩ. Rĩu andũ nĩ mariganĩirwo ũhoro ũcio mũno makĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, nĩ makĩmũhe gĩtĩ nĩoneka nĩ egũtũrora mũno. Ndinanyita wega. Ndakwĩra atĩrĩ mũthoni. Na warie ndeto ciĩna Ngai. Icio ciĩna Ngai na no ngũte nginya video mbere ya Ngai. Mbere ya Ngai ũrĩa wanyũmbire. Oe ndwaragi maheni. Ndigire ndikahenania. Ona niĩ ndingĩhena. Nyone mũtu. Ndikwenda no ngarie gũthiĩ akona kana kau kena situation njũru na ndĩraria ũrĩa niĩ nyonete na ngaigua na andũ ĩĩ no ndĩ informer, no ngari akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ekũrĩraga ambĩte kũrĩra akiga atĩrĩrĩ nĩ ekũrĩra. Nĩekũrĩra. Akĩra kamera oi Ngai oi mamũria akĩ oh, kĩrĩ ngĩra live ngĩra live ngĩra live. Marĩraga tũkũrĩte tũ arĩra maheni.